tire irresponsible na irresponsible kihongoyo ni tuge atire tuhudire ciugo icio cia githungu irresponsible tondũ athuri amarika mako irresponsible athuri acio ri muthuri irresponsible ndariaga ciothe right manyita ni atigagia cia school fees manyita no igakorwo ndina igana na riu ri na hano honyo na gahehega ri ndingithie gutureria mundu rume ongi maru umuhoe ndimwihoe ni the ego yeah manyita ni ego that one cannot allow me riu ni mutureria kanyu riu ucio ni wira wake wakiria ngamunengera amenye no korwe na kaburi gake atwarire mwarimu kana hoe ngumbato riu ucio niguo wira wake main ihinda ni ikinyu mambie gwiset tondu from next week they will be there pleading magakorwo makiplead na arimu. January is very tough. Magakorwo makiplead na arimu na ithuĩ twĩna gũkũ rĩu tũkĩgeria rĩrĩ kungunya tũrore kana he kĩndũ kĩngĩ kĩngĩoneka no rĩu nĩ gũkĩrĩ rĩu arĩa ngakũ rĩu ikĩrĩa athuri arĩa coro ũrĩa mũru enoni coro ũrĩa mũru ũtendaga kũmenya acio nao magwĩka atĩa acio ragio nĩ mũtumia akĩrora teno amenya Jenny na acoka thukuru karathomaga ndoi ndarĩ arĩkia rĩu icio nĩ ihũngũ ndarĩ arĩkia ndarĩ arutire nyondo rĩrĩ akorio yeye ni atakire tiwe tũrekagĩra graduation ane mwari nĩ aramenya he knows hege nĩ arĩkia cora mũru atirĩrĩ nĩ arabatara indo atuĩte kila kitu no anyita nĩ arabatara kĩ indo na nĩ arabatara school fees no anyita akoria mũtumia ũcio atirĩrĩ atwaiga atĩa toithera nĩ arabatara kĩ atuĩte nginya baika koria atĩrĩ mbeca ciume kũ nĩ Januari ĩno nĩ rũciũ tũrathiĩ no wĩrwo ũrĩa mũnene by the way this time matheagĩrwo aya tũthuri tũtheagĩrwo aya nĩ tũgoteo na nĩguo Ngai atakũhete mũthuri tondu we wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo atumia acio ndimenyaga Ngai ũrĩa akoragwo marathimĩte. God has blessed them so much. Gũtirĩ ũtheagĩra tũthuri tũu aya gũtirĩ ũtheagĩra tũthuri tũu aya we rĩu nĩkĩo Ngai akumĩte rĩu nĩ ekũrĩa waya na gathimiti athuri komaga tĩo kahora kana ringĩrwo hau mba-inĩ wakiuma ndũgũkĩona hoya na atumia acio mathiaga makaplead hoi Ngai tũiguĩre tha tondũ na arimũ tũgakua tũiguĩrwo kaba gũkena mathiaga makaplead na arimũ they go and plead makarĩria arimũ maragĩria arimũ no kĩrĩa kĩnini gĩkuoneka hĩndĩ ĩyo agatwara ta makanethia atĩrĩrĩ matwaraga magatwara nginya ngũ ĩni agĩthiĩ thukuru magathiĩ nginya na ngũ atumia nĩ a Ngai agathiĩ nginya na ngũ mũthuri anyuire ciothe Christmas ĩni no nginya ũkĩra mwarimũ reke athome tu ona ngĩkĩrĩkia no ũmuoe mũhikia reke athome imane ndaera tondũ manu nĩ gũtuĩka desperate na gũkora matuire nĩ ngamenya tũrĩ kwa ngoma mwĩthau ndũngĩonana
ate moiretu areki haria mahindu secondary ekire mwalimu muciari uramwira oguo aria mwalimu endo ena ngo ngongo endo gathuri kanjuire pia gakenina rĩu hinda rĩa ciari gatũmĩire hiki cia bikini nĩ arekire ũguo mũtumia ena ngũ ena ngũ na mwalimu nĩ aracirega aiga mwana rĩngĩ cukuru mwalimu nĩ aracirega nĩ aracirega ena ngũ mwalimu agacirega akĩmwĩra rĩu Mr. Wasira mabiũ kota Mr. Solomon reke njeri athome tu aigana rĩ no ũmuoe ĩro gathuri rĩ kanjuĩra njohi Krismasi happy birthday nĩ wanyuaga oriũragia na mũhiki wothe ũrathakara thaa thita gakaiga nĩ anengerwo Guinness igĩrĩ yenderio nĩ athakara mũno yenderio niĩ nyendaga mahiga Jerori mokenda ngingo ngocie ng'ong'o kwaria na mwarimu nĩ mũrauga atĩ gakenge karacerirwo ngoro citũ arĩ kaninĩte thikũ ithano gakenge ora ndakũhe niĩ ndĩrenda tũinũke mũndũ ethambia athiĩ no class nĩ ũhoro wakwa ũkandora ndwara wega that is so sad no it's happening athuri nĩ ngoma ĩkoragwo ĩmaingĩrĩte kana nĩ gĩkĩ magiaga ũgĩcire to wĩ mũndũrũme nĩ ngoma ĩmwe ingĩraga imagine ũnyuĩte na ũkona hiki nĩ marathakara thaa thita Janũari ndũrĩ bithi mwarĩgu arathi kũhithio ũyũ nĩ mwarimũ nĩ ngoma ĩmwe ingĩraga hatirĩ na gũikara ihinda rĩu tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ you leave that time ihinda rĩu ũgĩikara rĩu ningĩ inyuĩ nĩ inyuĩ tuombĩirwo atumia tuombĩirwo atumia twagĩraga kwagĩa thĩna mũtiagĩraga kwagĩa thĩna you are problem solvers na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ tarĩu ona ingĩingĩra kĩrabu ndĩna ma stress maingĩ piũ hahĩtũke ti hahĩtũke ona mwendia tu kanyũke mũkunũrĩre tu wanje gũtheka ũbiaga bogu rĩu ndĩigua tarĩ ndĩramwĩta kanji gũtheka stress igeka atĩa oh my gathira nĩkĩo tũtiririkanaga Januari mũkwenda mũcokagĩrie Ngai atumia tacio atĩ matiramũita ũtukũ na nĩkĩo mũndũ aheagwo mũndũ wake ona ũigua maraitana rĩ nĩ magego mako mahĩngĩcanĩte magego mako mahĩngĩcanĩte mũndũ ĩrĩ igego rĩake koe sawa ona ũkĩigua nginya mũtumia ũcio akĩmũtetera igatĩre nanajua na maraya ndangĩrana namo atĩ korĩ kĩrumi ithe wacera no kwĩrigwo tu ta makakoragwo e mwega hakinya Ndithemba ta makatu nĩyo niĩ nyonaga erigagwo every other time she's a good man no mũndũ agũkiuga atĩa na mũndũ nĩwe akĩheirwo nĩ Ngai gaita ya matumbĩ mebe no Ndithemba no anyua bithi na rĩu gaikora maybe probably it is the truth waikoraga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩngĩ na kũrĩ andũ manyitagwo nĩ kandaimono gaka ihinda rĩrĩ akaremwo nĩ kwĩbanga wega ndĩra mĩaka igana ndakĩrĩ rĩu mĩaka yakwa mid-60 akaritwo nĩ roho wa kũnyua bithi biũ na akainũkia mũrimũ bati gũthĩnjwo bacteria na bacteria kũrehe that is school fees omayacio matenda kũigua Dr. Maina that is school fees matenda kũgagathũrwo nĩ Ngaina that is school fees mathikagĩria ndagĩtarĩ haha makegũrĩra ndawa kaunti-inĩ magĩthi gwĩka atĩa ndagĩtarĩ nĩ ũramenya nĩ mũrũme guoraire
Mukaho. Sora wiho. Tamenya ndi cora muthemba gani. You never understand. Horira tumia cio rwimbo please Simon. I request. Ruriko. Murui bara. Please ndaguthaitha. Mahurire murui bara munene. Honestly. Ni rwa uru. Mutumia ucio gwitwo Magien. Is a very kanakinyaga mbere. Eva K. Acha kinyaga mbere. Eni, gaya kinyaga mbere. Robisovu. Ti bisovu sei. Obisovu twegukira. Twegukira rukumira tutariki. Tutari ruthiru toko tumbirite. Mathakire kinyaga mbere. Eva K. Atumia acio. Mahe mundu wi hau muthuri etoro na nianyuira bithi yothe rucio ni mweri imwe mutumia magathi gukuruma na thumu mura na ngo na Simon hagitheka seriously na ni muinukirie ginya bateri jago kwekata kurira jago kurira riu ndi hana tumithweri tu ndira kirekera makebiuri omenya tumia matithia thibitari Dr. Maina ni ameraga mathia gwithondeka mathia gwithondeka Matika kira kugaga ngaina mathakire rwimbo ru ekubathakira ndaike wengi nie mama hey I think he's so kaiko koba mutumia ni arorete maundu maingi muno ona ithuĩ twĩtagwo single yeah single by choice single hey ya okay when you go na mentor Murui bara munene mentor ni riko Jackie warire kona mentor triste aigira mutire igare yako ine arire oge bwana guidete au bwana ne ndaregeria university alafu arekera takaire tukare no ukerie mwana ucio kana wewe na wako ugiwa iwa sani sawa pesa wako igwari mamile ndararehe mundu Gagioka. Mama, ninaleta mtu. Jackie. Wewe ukamwiraga, "Kai, great. Great. That's good." Yeah, your son is 22. Tutumia tore toregira gukura. Ona gekiraga ta Stacy. No ni rika yakwa biu riu. Na kamwiri. Kwa rathimo. Ni bitigiste. Ni rika yakwa biu. Ya barathukia nake. Ukiri mwana ucio. Nĩ tũratũrire haha ile tu miaka 20 were ke turute wira thakira tumia cio nĩ ndĩramathakĩra oro rĩu tiri irresponsible kĩhũngũio tuge atĩrĩrĩ tũhũthĩre ciugo icio cia gĩthũngũ irresponsible tondũ athuri a marika ma irresponsible athuri acio rĩ mũthuri irresponsible ndarĩaga ciothe right manyita nĩ atigagia cia rũciũ cia school fees Ranyita no igakorwo ndĩna igana na rĩu rĩ na haha no ho nyonaga hehega rĩ ndingĩthiĩ gũturĩria mũndũ rũme ũngĩ maru ũmũhoe ndĩmwĩhoe nĩ the ego yeah Ranyita nĩ ego that one cannot allow me rĩu nĩ ũgũturĩria kanyu rĩu ũcio nĩ wĩra wake wa kĩrĩa ngamũnengera amenye no korwo na kabũri gake atwarĩre mwarimũ kana hoe ngumbato rĩu ũcio nĩguo wĩra wake main ihinda nĩ ikinyu mambie gwĩset tondũ from next week they will be there pleading magakorwo makiplead na arimũ. January is very tough. Magakorwo makiplead na arimũ na ithuĩ twĩna gũkũ rĩu tũkĩgeria rĩrĩ kugunya tũrore kana he kĩndũ kĩngĩ kĩngĩoneka no rĩu nĩ gũkĩrĩ rĩu arĩa ngakũ rĩu ikĩrĩa athuri arĩa coro ũrĩa mũru enoni coro ũrĩa mũru ũtendaga kũmenya acio nao magwĩka atĩa
acioragio nĩ mũtumia ake rote nĩwamenya Jeni nĩaracoka thukuru karathomaga ndarĩ arĩkia rĩu icio nĩ ihũngũ ndarĩ arĩkia ndarĩ arutire nyondo rĩrĩ akorio yĩni atakĩrĩ tiwe tũrekagĩra graduation ane mwarĩ nĩ aramenya he knows nĩ ararĩkia mũru atĩrĩrĩ nĩ arabatara indo atuĩte kila kitu no anyita nĩ arabatara kĩ indo na nĩ arabatara school fees no anyita akoria mũtumia ũcio atĩrĩrĩ ati waiga atĩa tũithera nĩ arabatara kĩ atuĩte nginya baika koria atĩrĩ mbeca ciume kũ nĩ Januari ĩno nĩ rũciũ tũrathiĩ no wĩrwo ũrĩa mũnene by the way this time matheagĩrwo aya tũthuri tũtheagĩrwo aya nĩ tugoteo na nĩguo Ngai atakũhete mũthuri tondũ we wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo atumia acio ndimenyaga Ngai ũrĩa akoragwo marathimĩte. God has blessed them so much. Gũtirĩ ũtheagĩra tũthuri tũu aya gũtirĩ ũtheagĩra tũthuri tũu aya we rĩu nĩkĩo Ngai akumĩte rĩu nĩ ekũrĩa waya na gathimiti athuri komaga tĩ o kahora kana ringĩrwo hau mba-inĩ wakiuma ndũgũkĩona na atumia acio mathiaga makaplead Ngai tũiguĩre tha tondũ na arimũ tũgakua tũiguĩrwo kaba gũkena mathiaga makaplead na arimũ they go and plead makarĩria arimũ maragĩria arimũ no kĩrĩa kĩnini gĩkuoneka hĩndĩ ĩyo agatwara ta makanethiana atĩrĩrĩ matwaraga magatwara nginya ngũ ĩni agĩthiĩ thukuru magathiĩ nginya na ngũ atumia nĩ a Ngai agathiĩ nginya na ngũ mũthuri anyuire ciothe Christmas no nginya ũkĩra mwarimũ reke athome tu ona ngĩkĩrĩkia no ũmuoe mũhikia reke athome Ngai nĩmarĩ ndaera tondũ manũ nĩ gũtuĩka desperate na gũkora matuire nĩ ngamenya tũrĩ kwa ngoma mwĩnau ndũngĩonana na atĩ mũirĩtu arĩkia harĩa Mahĩndũ secondary kĩrĩ mũciari ũramwĩra ũguo harĩa mwarimũ ĩndĩ we na ngũ ng'ong'o na ng'ong'o ĩndĩ o gathuri kanyuire mbia gakĩnina rĩu nĩ ihinda rĩa aciari gatũmĩire hiki cia bikini nĩarekire ũguo mũtumia na ngũ ena ngũ na mwarimũ nĩ aracirega aiga mwarĩ arĩkia cukuru mwarimũ nĩ aracirega nĩ aracirega ena ngũ mwarimũ agacirega akĩmwĩra rĩu rĩ Mr. Wasira mabiũ Mr. Solomon reke njeri athome tu aigana rĩ no ũmuoe ĩro gathuri rĩ kanyuĩra njohi Kirismasi arĩ happy birthday nĩ wanyuaga oriũragia na mũhiki wothe ũrathakara thaa thita gakaiga nĩ anengerwo Guinness igĩrĩ yenderio nĩ athakara mũno yenderio niĩ nyendaga mahiga Januari pokenda ngingo ngocie ng'ong'o kwaria na mwarimũ
Kwaria na mwarimu. Nĩ mũrauga atĩ gakenge karajarirwo ngoro citũ. Arĩ kaninĩte thikũ ithano. Gakenge. Ora ndakũhe. Niĩ ndĩrenda tũinũke mũndũ ethambia athiĩ no class. Nĩ ũhoro wa kwara ũkandwara wega. That is so sad. No, it's happening. Athuri nĩ ngoma ĩkoragwo ĩmaingĩrĩte kana nĩkĩ kĩmagiaga. Ũgĩciria to wĩ mũndũrũme. Nĩ ngoma ĩmũingĩraga. Imagine ũnyuĩte na ũkona hiki nĩ marathakara thaa thita. Njanũari ndũrĩ bithi. Ndũrĩ. Mwarĩgu arathi kũhithio ũyũ nĩ mwarimũ. Nĩ ngoma ĩmũingĩraga. Atirĩ. Nĩkĩ? Atirĩ. Na gũikara ihinda rĩu. Tondũ atirĩ ũndũ ũngĩ. You leave that time. Ihinda rĩu gũikara rĩu. Ningĩ inyuĩ nĩ inyuĩ tuombĩirwo. Atumia. Tuombĩirwo atumia. Twagĩraga kwagĩa thĩna. Mũtiagĩraga kwagĩa thĩna. You are problem solvers. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, tarĩu ona ingĩingĩra kĩrabu, nyingĩre kĩrabu ndĩna ma stress maingĩ piũ. Hahĩtũke. Ti hahĩtũke, ona mwendia tu. Kanyũke. Mũkunũrĩre tu, mũkunũrĩre. Wanjia gũtheka. Ũbiaga bogu. Rĩu ndĩigua tarĩ ndĩramwĩta. Kanjia gũtheka. Stress igeka atĩa? Oh my. Kathira nĩkĩo tũtiririkanaga Januari. Mũkwenda mũcokagĩrie Ngai atumia ta acio atĩ matiramũita ũtukũ. Na nĩkĩo mũndũ aheagwo mũndũ wake. Ona na ũigua maraitana rĩ, nĩ magego mako mahĩngĩcanĩte. Magego mako mahĩngĩcanĩte. Magego mako mahĩngĩcanĩte. Mũndũ ĩrĩ igego rĩake. Koe sawa. Ona ũkĩigua nginya mũtumia ũcio akĩmũtetera. Kaigatĩre. Ndanajua na maraya. Ndangĩrara namo. Atĩ korĩ kĩrumi. Ithe wa Ciara no kwĩrigwo tu ta makakoragwo mwega. Hakinya Dithemba ta makatu nĩyo niĩ nyonaga erigagwo. Every other time she's a good man. No mũndũ agũkiuga atĩ na mũndũ nĩwe akĩhairwo nĩ Ngai. Gaita. Agea matumbĩ mebe. No Dithemba tu. Dithemba. No anyua bithi. Na rĩu gaikora it maybe probably it is the truth. Waikoraga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩngĩ na kũrĩ andũ manyitagwo nĩ kadaimono gaka ihinda rĩrĩ akaremwo nĩ kwĩbanga wega. Ndĩ na mĩaka igana. Ndakĩrĩ rĩu mĩaka yakwa. Mid 60. Mid 60. Akaritwo nĩ roho wa kũnyua bithi. Biũ. Na akainukia mũrimũ. Bati gũthĩnjwo. Bacteria. Na bacteria kũrehe. That is school fees. Matenda kũigua Dr. Maina. That is school fees. Matenda kũgagathũrwo nĩ Ngaina. That is school fees. Mathikagĩrĩria ndagĩtarĩ haha makegũrĩra ndawa kaunti-inĩ. Magĩthiĩ gwĩka atĩa ndagĩtarĩ? Nĩ ũramenya nĩ mũrũme guoreire. Mũkaho. Cora wĩho. Tamenya nĩ cora wa mũthemba gani? You never understand. Hũrĩra atumia acio rwĩmbo please Simon. I request. Rũrĩkũ? Mũrũi bara. Please ndagũthaitha. Mahũrĩre mũrũi bara mũnene. Honestly. Nĩ rwao rũu. Mũtumia ũcio gwĩtwo Magien is a very kana kinyaga mbere. Eva K. Acha kinyaga mbere. Eni gaya kinyaga mbere. Robisovu. Ti Bishop Zeije. Bishop twegera. Twegera rũkumĩra tũtarĩkĩ. Tũtarĩ rũthiru tũko tumĩrĩte. Mathakĩre kinyaga mbere. Eva K. Atumia acio. Mahe mũndũ wĩ hau mũthuri etoro na nĩ anyuire bithi yothe rũciũ nĩ mweri ĩmwe mũtumia magathi gũkuruma na thumu mura na ngũ na Simon haha gĩtheka seriously na nĩ mũinũkĩrie nginya bacteria nĩguo kwekata kũrĩra nĩguo kũrĩra rĩu rĩndi hana tũmĩthweri tũu nĩra kĩrĩa kĩramakia biũ rĩ omenya atumia matithia thibitarĩ Dr. Maina nĩ ameraga mathiĩ gwĩthondeka mathiĩ gwĩthondeka Matithikagĩra kũgaganywo Ngaina mathakĩre rwĩmbo rũu ĩkũmathakĩra ndagĩka ĩyo ĩngĩ niĩ mama
I think he's so kaiko komba mutumia ni arorete maundu maingi muno ona ithuĩ twĩtagwo single. Yeah, single by choice. Single. Hey, yeah. Okay, wewe ndio uko na mentor. Muruibara munene. Mentor ni uko? Jackie. Warire. Kona mentor triste. Aigira mutire igare yako ine. Arire. Oge bwana guidete au bwana ne ndaregeria university. Alafu arekera takaire tukare. No ngerie mwana ucio. Kani wewe na wako. Ngiwa iwa sani sawa. Pesa wako igwa ri. Mami ni ndarehe mundu. Wagioka. Mama, ninaleta mtu. Jackie. Wewe ukamwiraga, "Kai, great. Great. That's good." Yeah, your son is 22. Tutumia tore toregira gukura. Ona gekiraga ta Stacy. No ni rika rya kwa biu riu. Na kamwiri. Kwa rathimo. Ni bitigiste. Ni rika rya kwa biu. Ya barathukia nake. Ukiri mwana ucio. Ni hindi turaturire haha. Ile tu miaka 20. Were geturute wira. Thakira tumia cio. Ndio ndamathakira. Oro riu. Na bengi ya NCBA one mucie wa asset financing. Ohoro wa ngari, equipment cia thibitari, ona cia urimi, anaririkana twahingura account na bengi andurihaga monthly fees o yothe ndio tureta a zero monthly fee. Na ino nio njira njegu, ino ni njira njeru iretwo no monthly fee banking. Ino ni njira imwe ya bengi ya NCBA go ira gukuonia ati ni marakurumbuya na njira mwanya guteithiriria konokia mbeca ciaku niguo save cia cukuru go save ni undu wa rucio rwega. Na twaikiuga ati kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa ũkĩhonoketie thendi nĩ ikoragwo ci maũndũ maingĩ mũno ingĩtuĩka ati nĩ igũgwĩkĩra. Kĩhingũre account na bengi ya NCBA ũmũthĩ no kenere zero monthly fee. Nyina wa Gacomba. Yo. Niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondu we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonie gũcagũra box rĩ. Ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Ũraria cia box. Ni tondu kaireke nguire. Ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũ tũngĩracithomithia naki. Ningĩ